ici ne guma ge to la sian sian kwa chu tu ti ona kana ka baby boy ona da ge ti se ge mu duru a ko on fire a double ministry Mwiroleri wa On Fire Agape TV. Karibu mudhenya wa umothe. Gumenyithie maundu mangi meru turakurehere. Umothe tuna tafarira aingi njeru. Tuna undu ngi mugeni mweru turenda gukumenyithia. Na ndirenda guguceria kwa mutumia ngatha. Mutumia wa wikite ciiko ciatha. Mutumia hutitie ngoro cia andu aingi. Nie no nyandi umumenye. Nyitanira hamwe nani ngigukaribisha umenye mutumia ucio. Karibu sana. Iva. Nafanya mzuri nikutembea. Nidake na muno. Ana nidake. Nikuona kukwanya nikundu kurathime ni Ngai. Kituka Ngai ni atwikite wega ni mbura. Ehe. Ngira guku gwitu. Ehe. Ni witagwo Deia. Ehe. Kiabu. Ehe. Kari. Na ru Deia ni era gwa Deia ya ngobe. Ni weno. Ee. Na nikundu guthaka muno. Ee na turuta wiro ri. Mhm. Na wiro gwitu ri uria Ngai atuheire ri. Mhm. Ni tu koragwo na ndikia no tari cukuru ni hinge tugakihe ciana tugatigirwo ni atumia magathi mawira ni tu koragwo na feeding program na munyaka umuthi niguo tumahea irio koguo meguku ni tu empowera women men and youth Yuthi tukamonia gwika film production tugatwara station ta Inoro Kameme atumia tukamahe kindu twita revolving fund tukamaruta na tukama cancel arume nao tukamekora uguo mutitigetwo na thutha ni dona tigetwo na thutha tuthiete kagera ndo haria he mutumia he mudurume he mudurume he mudurume he mutumia ni ma e tugacoka ni turi na volunteer tugia ageni mao kama akoma guku haya no mume na ku turi na kuri center no uke guku hoe huroke na guhio ngirathi ya mai ni turi na counseling na sio ta yasiana twetu anaka ngiuka nigate arogota ndikare ha guku kagacaririria ndo kaga ngaikara nako ndika ndu VCT kiria kibau wa gamathima HIV AIDS ginya TB na TB dako ni kesi tangihota garifa oni heto kiti ni thirikari through thibitari na ha itagwo ruthigiti center ngaheo kit kit iyo riu ngamathima nayo free wa ndirehagia kindu na riu ndona ati muria ita atia September 10 rescue center September 10 rescue center leke tukiingire twirorere uhoro wa September 10 na kwina inegene to ni hindi ya feeding eke manegene woka the right time ndirea ndirahe ciana irio riu ha ni kioro kia ciana cia boys athuri airetu kiao kina haha tuthiä na mwena å yå kina mwena å cio na gå kå nä ndakäona ciana nä nyingä biå ondå må thä nä guo ndä maheaga iri ä kä nakä o nä kä a gaos ä kä nakä o nä kä a gaos atä ningä te ä kä nä kä a airä tu na atumia na atumia na gå kå nä ndä rakäona mbandå kwä na kå ndå kå ngä getha marä kia haha nä ho marä agä ra na haha ndä hakuhä te å guo harä rwo no nä ho tå rä anä kaga nguo cia å rwo cia nä kagwo haha na nä ho harä agä rwo Saturday kå hurå kä te å guo gå kå tå tikarä te må no tå rä ageni
Karibu sana padri. Asante. Ruhau niho hakurira. Hena wa guthakira. Nidona we na ciana ngeni muno. Niega. Eh. Na ni moi kiria mokaga gwika tondu ni mona ni mata imagitha kiria kiega. Ni mata imoka araji. Iki ni kirathi kia thikia. Okay. Aria mokaga gutigwo ya ciari. Na ndona nginya kwina mattress. Ndo ciothe. Na muringiti. Ru mattress ni ciari makomaga hau. Eh. Kogwo ni moya nginya twana tunini. Tunini muno. Mhm. Bata ni mundu oke aturehe ipinde nako. Mhm. Ino ni wabici. Mhm. Na ni kwejikaraga. Mhm. No ni temporary. Mhm. Ni gucoka nyumene tondu ni ngidira haririria hare. Mhm. Nyumba ino ni ya volunteer. Okay. But for now, ni kuongoretwo ngiikara. Mhm. Njetereire Ngai. Nima. Kogwo ru mundu angienda gukuona ukaha ofisini yaku. Na riu tweterere ati ni gwaka ofisi ni ndienda gwaka o hau na hau irathi ingi. Na ni ndatona nginya compound ni nene ino. Guku ni thondekete tondu tugiuka guku ti tene hindi turokire. Kogwo ni kwibanga turebanga. At least muthi muthondekete muthondekete. Ni ndirona ni cio ndirerorera tu ni mututu ngora ni tunyamu tuthaka muno. Tuthondekeirio guku. Ndi agoka gathondeka. Na riu ri ta njira uhoro wa September 10. September 10 ni organization. Faith base. Wetikio-ini wa Jesu Kristo. September 10 ndambiriirio mwaka wa 2006. Wow. Na wambiriirie nondu ni kioneki Mwathani andeheire. Ngiona kana. Agitigwo kihingo-ini na kotoni. Ruciini ngiuma ngitwara ciana ciakwa cukuru. Ngiona kana. Ka baby boy. Ona ndagetire cege muthuri wakwa. Ugigeta cege. Ni ugukoya ndukwamba kumakanika au. Riu ndiri undu ingiakire tondu kengiti-ini. Riu no muhaka ndikoe. Ndatigire gutwara ciana cukuru ngithi hacibu. Ni ndagurieti. Ngigikora cibu. Cibu akinjira ti undu ngikana thigari. Tikare nako. Ni makiona mundu ni mekunjira. Ngiamba ngigatwara thibitari. Ngicoka ngigikara nako. Ngieterera. 6 months. Gutire. Mwana githi ndatuika wako. Niatuika wako. Ngithie kibera. Ngihita. Ngideo mwana ni thirika. Ni thirikari. Ngianjiriria ministry. Kwari September 10. Kwari thaa ithatu cia rucini. So it became September 10 Rescue Center. Kogwo ritwa riri uma na muthenya ucio ndona kana mwana. Na riu mwana uyu wa mwana ri guguka ni getha guke mwana ungi ungi kana ni gwitia wetiria andu. Riu kuma hau ri ngiona mutumia ungi ndina clinic ya HIV ndirathima andu kama cancer kama he kiugo kia Ngai. Riu iria ngwirie njitagwo Bishop. Ni Bishop. Kama he kiugo kia Ngai. Ngugiuka mutumia murwaru HIV ngianjiriria kumwika counseling twaheana ARV na tugathimana riu akirwara agikua mwana ekunengerwo u gutiri naumite na gukurugurwa na ndiu andu ao kana ningaituikagako tu ni twiri kuma hau cibu akianjiria kundehera twana na borithi ministry ya ciana ngiuma hau koguo ni mona hena kindu githini wa mena kindu hena kindu tondu ni njui andu aingi ni tuonaga ciana na kubara-ini na mundu akehitukira no we ni wina undu uyu wa tha no koya mwana no kahota kurera ona twakomana nao gwakwa nyumba tugithie uguo tugikira feeding program riu ngiregister ministry niho ndekirire feeding program na guthomithia na kurutana kiugo kia Ngai tondu ungicemania na mundu vulnerable ni undu wa murimu akoragwo e murakaru muno nima uhoro wa Ngai nda wiguaga
no muhako tuike mwega muno ureha ne nginya igwe ngai ni mwega mhm introduce mhm ari ukimuoni uri angiteithika mhm ato ndi na kindu gya kumaheri ngimanjiriria Karibu Living Fund mhm umaseriria tubesa tuni mhm makeje ngejeria kumakombera na ka interest ka 1.1% thirikari ge come in ikihe besa sieta woto wa fund ngejeria kuma fund nacio na kuma train na the same time ni maranywa dawa tiana yidi kiongerere kaga so it became September 10 rescue center Leure undui wa andu aya urahe uteithio wa kumakombera besa ri tanjira ni andu ari kuhaswa koguo onani kana ni mundu wothe angiuka ni mundu wothe batane akorwo ena arenda gutraino saving and loan okay todo iduo the tutu saving including me ndu ni kumaruta na saving to muhakoko na ngiri you can save as little as 10 shillings ima 20 the ike gruaga kahora kahora so tulio how vegi ge come in sema ni ala vegi ya equity getraino kesema ni ala cooperative getraino so became a table banking table banking ni mukaruta besha andu makomba magathi nacio magoka kuriha within a month with a training of 2 months ni sio wiki nyanya no undu wa ciarwo ni horo wa ciarwo ni September 10 kogu undu ni kioneki gya kuhonokia mioyo ya ciana nikio gyokagia ciara maundu maya mangi mothe niguo tanjira tiriri undu wa ciana ukinyitiha undu wa ciana ni wanenehire ginya gigia na home okay kundu marakoma na makarea na magathie shukuru na ngake matwara shukuru ria si hakwe na itura ria ndari hindi yo ndari ndagureti okay riu ndire ndagureti riu ndi kundu gwita wonde ya karihi ndi ya karihi ndi ya karihi kogwe riu ndire ndagureti riu ndakuhe cia tene riu nginya igiciara umuthi okay na rusia nicio siri okuo ciana icio siri okuo no ngi happen ngi travel ta miaka mingi we riu ngitiga na my partner wari muhindi riu ni hindi ndirokire kumathamia riu I'm building ikio ndiraka nigetha riu ndimarehe guku kana njoe erwa guku ndina neighbor mathai me haha very vulnerable okay koguo we ndutaraga kabira ni iriku na mundu ni waku ona ditarano adini riku ja mundu wa ngai mundu wothe ombetwa na mwana wa ngai nima niwe uka guku okay ndona wina VCT ye dina VCT mundu wothe ungienda guthimu uhoro wigie HIV no kena ni okaga na gathimu na athimu angikorwo ti mwega kana angikorwo ni murwaru ni ukoragwo na program ya akorwo ni murwaru ngamurifa to the nearest health center ako tumurwaru kamukanzu urego ikara okwega makiria na rusi kwesiana sitigito ni andu aya arwaru ni kuri mekwe ingi mumateithagia atia tungicemania na mwana murwaru tumutwara kuri agwitwa na turwaru tungicemania na mwana utari murwaru tuikara nake ruko guo wathamira guko ndotete gukoro wakite riu ndi ndirarehe but ni the on process ya kumathamia ko ungiona teithio ni ni njui no hote maundu manene njiregereire ngai na ni agwika maundu manene tondu wirore urutite ni munene na wirore uraruta ni wabata muno na ni njui gutiri hindi ngai wanaruta wira wake aga gutigo ndari andiganiri no nginya gukunyita guko nigetha kuoni uri ugwika na riu ndaigua wetwo bishop nayo bishop yokira ha Bishop ri ndimwamure ndimutungatiri na ngathiĩ cukuru ngathomera ũhunjia na nginya rĩu tũraria ndĩna ndagĩtarĩ ya ũhunjia I have a degree ya kũhunjia no nĩ ndarĩ na kanitha tene itanathiĩ Amerika ngĩamba kũhinga ngiuga ndũmbũiye ministry iki okay koguo riu ndirikanitha ya kanitha wa PC uria wi hakuhi nani
Oh, kwa nduri na kanitha, no, we wabile kufocus na horo wa ministry ya siyana. Da, fokasile na ministry ya siyana, gehiga kanitha, to ni kwa gea tari, commotion. Andu wa kanitha matri understand, siyana, ido isirehe ilo siyana. Mare siria ni siyao. Okay. Ugeo na agusha niyoreke, separate. Ministry ikare, na kanitha mudu wa thie de muhe kava, hathia higure. Kuria kwenda. Kogwo undu ria wi thini waku ni wa ciana ni wa ciana ni wa ciana home na kuma feed na kumuruta to ensure the child life ni mwana no kindu gya kuria no mu council mwana ndari maundu maingi na ru we uhoro wigi uhoro wa kanaga kahito ndu thiku ci ni ndirona hihi andu muno mwana kahini atigane irio ri ni atia wikaga ni de gikudi sia twana twa kahina tuiritu nijikaa kindu gitagwo film production gameta gandika script gamanegera tugeka thenema tugatwara station ya inoro ne konanio tukariho kamaria wow kogwo toguikara hau kogwo ona mwana no muthondekere rucio rwake rwega aingi muno kugerera undu urame urame aingi muno mathondekeirwo ciana ni faidikite muno ni ni njuya gikona ni mahonagia ni mahotaga kuma ati mundu mwana wina kiheo no hote gukiona no utithie wira na kidiki muteithie niguo miake ngita ya tuge ni itano iroka ri ungitha nyamwino ikoroha Mwake tano kana ikumi guthi na mbere ri. Ngienda muci ukoro muci munene muno. Waciana. Waciana. Na muci mundu eguka. E mutiganirie aigwe ne akinya muci. Tondu andu aingi especially mwana na mwana wa mwanake. Akora wa mutiganirie muno. Muno. Tondu metagwo mugiki magetwa aici magetwa oki. Leo kogwo nikyo nyenda kumacokaniriria getha matuike andukuri one mamenye ngai two makorona kindu muhuko tondu ya mundu aikathene mari thi ndarihwo nima thi ndagia ciana ona ndike no mwe ngugwitira ro riu utari kunene yes ni hotete kumurera no kahota kumukona na gakurana gatuka na gathiona station ingi atuya muthuri uguo niguo gwiciria hihi maundu maingi kana hihi maundu maria twikaga ri uguo niguo ngai endaga twike ati no wonanie maciaro uguo niguo ngai endaga maciaro mundu uria ureka to ona to kurera ciana wina undu wa kumahunjiria ngai oh yes kumahe ngai waku ngai uria ugwikiire uguo na riu ri ni maundu mariku challenge ri kugeragira ugwika maundu ta andu aingi aitu ri tiga ageni andu aitu makoragwo matiu kuheana kuheana kurio ni thina koguo challenge nene ni atiriri you cannot give utari kindu urenda okay koguo meciragia the minute you start giving wina kindu ri na ti mahitia mao na mandiko ma ngai hari wonire andu ti atana agikuruka gutanduka njoa koguo andu niguo mahana mahana iyo ni challenge imwe nene muno but gukire andu well wishes yaingi muno medete ngai ukuona ni andehera kamutu akanjira kanaga kana ikurihira cukuru ni njui kuri ngai koguo ungiona andu angitiga ru ucio mu ungiona angieri atatu ana mangiuka na kamutu gakuo ngai ataba aite ndona wina nyumba raka haria ndina mwako mundu ahutio na rori ikiria imwe ya mahiga no kugoca ngai no we na niguo andu makubatara gwika na riu ri jigwire waiga mwana wa mwitire no wetire mwana cege cege no tumumenye ru cege mwene cigaru cege mwana cege ucio ni athire cukuru na kigimara aigwa ni kahinda na kigimara koguo twina ndu wakwaga kuona cege ndagika ĩno tondu cege ni agimarie no aigua kwari tene na agiikaraga ni onire ndona na akimuoya na agithi nake ndu gwitagwo US riu koguo cege ndungimuona no no wone tungi tuingi ona tari tuiire guku tucege tungi na cege munene nake
Sege munene kahindaga kari guku aikara US no ri we guku niokite tondu ni muturu wira arecirio ke holiday riu daike no guku Kenya ungienda no usemanie nake ni no nyende kumugeithia no ende kumugeithia ni no nyende atwire kigo kimuguo iteka muno ndagitheka we ni we to sege ni ene ni de to sege na oyo ne mutirima wakwa twakiambanirie turio tumundu tunini itare magitagwo high school sweethearts tukirehanite nginyagia hau nake ngai agagituteithia tukagia na ka family gaito na ngai agatuteithia tugakorwo twina afya nzuri na tugagithukuma ta andu aria angi na riu ministry no ya September 10 we ni umiwe ministry no ndi miwe wega ona gutweka nie ngoragwo ndi mugambo uria wina haria thutha kiongo kia September 10 ni bishop ni watongoragia na ningakimuhurira ndarama kuma na thutha riu ngakimuikiria miti ya mbara iria kubatara nake agakirwa mbara iyo kwoguo nitukoragwo tunyitanire ona gutweka ndigikoretwo ndi thiini wa Kenya miaka nindakinyia tumiaka tuingi riu niho ndikimuikagiria tunyamu turia tungiteitheka twa mbara nake ni agitindikaga wega na ngakiona ni kurathie wega na ngaicokeria ngai ngatho muno ni undu wa gutuhe mweke ucio wa kuhota kurora twana ta tuu undu ona Jesu ni aigire tigana rekei twana tuke kuri nie undu kana ni very very innocent na riu future ya kana it lies within the parents na kangega rigi guidance njega either through malnutrition through let's say economic ways kana kauri gatinge kura wega riu ithue ni tugeragia guteithia as far as we can we would like to help more nori tuteithagia o haria tungihota ha ni mukinyitio kinyiwa riu uteithio gitu kinyite haha na tugikiona andu mangituteithiriria would like to help more children because like I said ciana ni very innocent and they are very very vulnerable yes ndakena muno ona kuigwa ni wirugano ruru rwa uhoro wa ministry ya bishop yes ona ngakena ni gukorwo ni umusupportite uri ungihota thank you nino nyende waririe mundu ratwirira muthenya wa umuthi wa kairahete kanya bishop tone ngukwamba gukuheru thaume umwire atiriri ni mugereti handu ni mukinyite handu na ngai namuteithitie nginya hau mungiona handu mundu ngiungi musukuma kana gwiciria hinde musa hoyaga ni oyagwo ni haruni nau nigetha riri nigetha ciana cia isiraeli ihotane no wariri muthikiria umwire atiriri kana mutwirori umwire atiriri ha ni ho tukinyite na tungiona mundu ungituteithiriria no tukene muno thank you wewe mwiroreri kaundu gaka twambiriirie gatene na tutindikite okahora okahora na moko no maya maitu ithuere twina bishop haha na ni troria and mundu ungikorwo angihota gukorwo no teithio tuhote guteithia ciana ici cione gia kuria cione gia kwihumba twina mwako haha turageria gwaka niguo in future no twende ciana icio cikarage guku cikarĩaga guku igakoma guku igathomithĩrio guku turĩ o hau no tũrie o any other organization ĩngĩ ĩngĩkorwo ĩho no ĩtũteithĩrĩrie maũndũ-inĩ megiĩ volunteering their support in any way also no tũrĩ ona thirikari ĩngĩgĩtũteithĩrĩria ũndũ wĩgiĩ let's say on the health side
that is issues on the doctors and things like that undu kaundu wothe no kohoneke koneke he mwana to a corona you know a doctor we can have on call leo ni tugeretie tumiako tunini turia hi mwakiona haha tumiako tu turageria gwaka ni undu tungiona volunteer moke kuma kundu kungi handu ha mathie magaikare mikawari tungimonera handu ha gukomari marutithanie kawira karia mekurutithania na ithuĩ he ciana ici mareyonera rĩ it will make more sense than moimage from the big cities to commute here so we have that provision ona tutiga tutirĩ tũrarĩkia mwaka ũcio ũngĩ tũrageria gũthondeka and we are still right at the bottom ni nyumba ici tũrenda kuoya igũrũ nĩguo tũgĩe na kĩndũ ta dining hall handũ andũ mangĩũka mone kanyamũ mangĩrĩa handũ andũ mangĩũka mone ha kũhurũka ciana ici cione handũ ingĩthakĩra tũmĩcuha kana tũmaũndũ tũngĩ so any help we can get will really appreciate na tũcokerie ngai ngatho mũno ũndũ nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke yes thank you mũno Mr. Njoroge, Mr. Chege. Ni dake na muno, ona ni undu wa gukumenya, ona ni undu wa kugia na kanya ga guka gutwira kaundu kau. Thank you. Rĩu Bishop ni ndona mugeni ungi. Na akita tutaririe nu. Mugeni uyu ni arie. Ena mayo na tatu. Mugeni werwo wi arie tatu. Wiu. Okay ni maritwa makwa sorry ti maritwa ni ritwa ritwa ria kwa njitagwo Njoroge wa Mbugua mena mwihaki no ni ngiwikaine na ritwa ringi rio thaki wa thende ma andu aingi manjuikanji ucio niwe kanji ucio niwe kanji ura tuonaga nginya tukamuona nginya inoro ucio niwe kanji nyaheirwo mutumia witagwo Kanyanya ti kanji wa Kanyanya Na rĩu kanji wa Kanyanya ũndũ ũyũ wa kanji wa Kanyanya wanjia kũ na waumakũ reke ũngĩanjũria rĩrĩ ũthaki wakwa wa thenema wanjia kũ ũthaki wakwa wa thenema kanji wa Kanyanya nĩgetha atuĩke kanji wa Kanyanya rĩ he harĩa kĩ anjirie kanji gũthaka gwake thenema rĩ anjĩrĩirie haha September 10 nĩ tũkoretwo tũgĩthaka thenema nyingĩ mũno ingĩ cia kuonanio TV-inĩ na ingĩ ciarĩ cia gũthiĩ ikĩhunjagia na nakũu ũguo itegũtinda ikĩonanio TV-inĩ cia organizations so nĩgetha kanji amenyeke rĩ footstep ciake rĩ nĩ September 10 koguo maya nĩ maciaro ma September 10 yes koguo ũngĩ ũmũthĩ Bishop angĩrwo onanie tũtikĩrĩ aingĩ mũno ũyũ nĩ kanji ũmwe tũtikĩrĩ aingĩ arĩa tũgereire moko-inĩ maya ma especially athaki a thenema aingĩ thenema cia gĩkũyũ namba nene yao mũndũ ũtarutĩte wĩra na September 10 hihi nanga ũrĩa ũroka tha ici nanga hihi ũrĩa ũroka tha ici but most of them aingĩ aitũ arĩa tũkoretwo twĩkuo haha nĩho tũgereire ona gũtiarĩ inoro rĩtiarĩ kuo gũtiarĩ TV tũkĩambĩrĩria mĩthako yes na hĩndĩ ĩyo mwathaka mũgatwara kũ ndagĩa ũguo na ngari ona nĩ harĩ na organization ningĩ ciokaga ta rĩu ũhoro wa kũrutana ũhoro wa mũkingo na what have you so we started acting na ũhoro ũcio wa gũthiĩ kũndũ kũrutana ũhoro wa mũkingo ũguo mũgeka mũthako wa ngerekano tũmenyona andũ manyitaga mũno gũkĩra kũmera koguo nĩ ũgũkĩona nĩ kahinda karaihu ithuĩ tũtiũĩ kana nĩ ciĩkĩragwo CD tũtiũĩ kana nĩ ci ona tũtiũĩ kana nĩ ĩgakorwo ĩkaria koguo about Mama B ũrĩa akoretwo akĩtũrĩithia na agĩtũrera ũhoro wa acting through the September 10 nĩ yatũheire ground rĩu ona kũmenyeka kũrĩa njokete kũmenyeka thutha-inĩ na gũkũ ũguo na gũthaka kĩhumo
September 10. Na rĩu ndaigua wagweta rĩtwa rĩngĩ ndakũiguĩte. Mama B. Mama B nake no Mama B rĩ. Nĩ Bishop. Okay. Tũgĩthaka thenema rĩ, rĩu handũ hatindaga gĩtwo Bishop rĩ, rĩu tũkĩeheria Bishop. Tũgĩtigwo na B. Rĩu tũmwĩtaga Mama B. Mĩthako-inĩ nĩgetha at least tũgakĩigua twĩ comfortable. Rĩu nomenya Bishop maguta macio no maingĩ. Rĩu maguta macio maingĩ gũtinda ũkĩmwĩta Bishop. Rĩu tũkiuga tũkĩeheria ae na icio ingĩ tũgĩtigia B. Rĩu tũmwĩtaga Mama B. Rĩu ũkĩmwĩta Mama B hau ikara hau ũguo ĩkona ũguo ũũ kana thiũna, tũtiraigua ta tũrakoma maguta. Gũtumia ũyũ nĩ mũrathime tondũ ona ũngĩkĩmwĩta Mama B, ũmwĩte Bishop, ũmwĩte ena marĩtwa maingĩ na nĩ arutĩte wĩra mwega na wĩra mũthaka mũno. Rĩu rĩ, koguo mũndũ wĩ harĩa angĩigua tena kwenda gũthaka mũthako wa ngerekano no oke kũrĩ inyuĩ hihi? Definitely. It's a kind of a grooming. No na kũ groom mũndũ, gũtua mũndũ kĩrĩa nakĩo. Ta rĩu kũrĩ andũ matamenyaga kana no mathake. Mateyũĩ kana no mathake. No ũkona mũndũ nĩ oka nĩ erwo we ikara hau, ĩkona agĩthia ngũgũ ũkona kumbe I can do it. Ũguo rĩu ũkona mũndũ ũcio nĩ anjia kũ accept reality ĩno tondũ kũrĩ mũndũ ũramuona ena talent nowe ndoĩ. Koguo this is a good place whereby mũndũ no athome, no atrainwo o ũguo o ũguo mdogo mdogo. Wow. Nĩ ndakena mũno ona mũno ndakena nĩ kuona maciaro ma September 10 na nĩ maciaro manene. No rĩu rĩ andũ aingĩ monaga kanji na kũu ũkũmuona thenema ici cia nginya ici internationally no ndũĩ mũndũ ũcio aimĩte kũ. Kĩhumo gĩake. If mũtumia ũyũ Ngai ndamũharĩrĩirie rĩ, I don't know ithuĩ tũngĩonekeire kũ. Ndiũĩ. No Ngai nĩ agĩkire wega mũtumia wake akĩharĩrĩria. Akĩharĩrĩrio. Na agĩkĩrwo kĩndũ thĩinĩ wake. Nĩ ũndũ wa motungata mangĩ. Na toniĩ mũico, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ mekuo nginya coming amateurs arĩa maroka magĩtonyaga thĩinĩ wa industry. Na nĩkĩo ngwĩciria nĩ wona kĩbaũ-inĩ harĩa ũguo hena film production. It is a part of September 10. Okay. Yes. Thank you mũno. Nĩ ndakena mũno Bishop. Ona kaji nĩ ndakena mũno ona nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakorwo na inyuĩ na nĩ ndathoma ũndũ mũnene mũno na ndamenya he kĩndũ gĩ thĩinĩ waku na gĩtingĩhota kũhingĩrĩrio tondũ nĩ kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Mwĩroreri witũ wa On Fire Agape, ũmũthĩ twĩna September 10 na rĩngĩ rũciũ ũgakora September 10 na On Fire Agape ĩgĩte na kĩũndũ kĩnene. Na nĩ tondũ tũnyitithanagio nĩ wendo wa Kristo rĩ, tũtiũĩ ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ. Mũrathimo mũno nĩ Ngai na Ngai amwĩke wega na ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo gũkũ kwanyu na mũthenya ũngĩ no ngũka tondũ ndirĩkĩtie. Ũmũthĩ twaria karũgano kanini na nĩ njũĩ mũthenya ũngĩ nĩ ngũka nĩgetha tũraihie ũhoro ũcio tũrike tũwenjere wega na nĩgetha tũmenye ũrĩa mwĩkĩte na harĩa Ngai akũmũtwara. Ngai amũrathime mũno, nĩ ndĩramenya Ngai nĩ agwĩka maũndũ manene. Mĩrango ĩrĩa Ngai aroka kũhingũra nĩ mĩingĩ. Niĩ njĩtagwo Ibandarwa na nĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mawĩko. Ngai akũrathime na agwĩke wega o nginya mũthenya ũngĩ tũrĩonana. Bye.